Amukira ngethi nyingi muno makiria kuma kuria Thika County muno kuma kuria mwena wa Kangema yego na kuma kwe jeshi ya Nyakahura abajeria Jabeo ri Jabeo muthungu ucio waku mugeithie niko kwira hondu umwe karandika ku personalize maundu uriku jira kengoro gitire ki gitihotanaga utia wa mbere ndunginjira tuthie ria kwina ndia maundu muno makeheri-ini tiba kwa kamera-ini no nani ri ndiakwirire actually ni my brother ai kuri hathiri Rwitu aje athikire ngoro itihotanaga ungianjira no ni hari mihaka no he mihango ajete atiriri weekend ri yes adoka me Dubai yes ni gwega te ni gwega tege ngimenya atiriri handu hangi he family ri ndienda kuingirira muno ngimenya ri utoko ikoro first family ke Dubai ri na ndauga atiriro thinga athia kare tu athia kare ndari ndiari ikono horo ni wakwa na ndwe ngindakorire tuthie no ndikonde mu na tuli na ma event marago nkonganire kiogo yes yatengera ginyagia kuria kwa mundu gwitwo Mama Suluhu Samia Hasani ni thayo ni thayo na kila kitu iko sawa, iko chonjo kila kitu iko sawa bakabia wikira kimya wega oro nego ikwiro agatene weekend kwe wangui mara iyo weekend ino iru ndukoga ndunerwo mama githeke muno hari ari yes twaja riu ri is a back to school manenos back to school manenos kisija and crisis no mathukuru ma primary ri ni magucokereria na mehea kwenda maina wagagu munene muno makiria makirio kana thukuru ni megucoka muthenya umuthi kana matigucoka no muthenya wa ira ri kiama gia utete arutani gia Kianati neki yao ni ratunganire na manirira ni marugamia mugomo uria ugutanyitwo kamberia thaa cia utuku tugikia muthenya umuthi koguo mathomo thina thukuru cia muthiki kisija aluta continua kupet ni kuo kupet ni hena githigithigi kidogo marauga atiriri matina uma kirona kanua CBA na iguano yago iguana mago utikiro mekanire thi utikiro masainire niguo niguo makoma magetikia muwandikire ni meokoro makihigia maria makoni makihigia na ni horo maina besha kisija maugire meko implement second phase ya CBA yao one yugithanio wao wa 2021 mwaka wa 2025 riu ri kila kihori no mistrust nie kihagia kwa kinene kihaha kuringana na system yitu ya githomo na ni uria koragwo ikarite ino nio tamu iria koragwo ri nini muno makiria wa mbere iri na KCPE ina KCSE ni guigira ni cicire koro cigikika na uguo ni kuga KCPE ri etagwo ndo ni Kipsea kuria twari no ku na igira ni cicikagwo muthia wa mwaka na mieri iri kuma riu na uguo ni kuga tungigia na githagathago ona kia wiki igiri haha maundu mothe matharara no menya hari ona no gwikagwo kiria twekaga agwo muku no ikagwo muku ni rekirwo thiko cirarikiria ego second term ikirika gwiciria ni kia muku gwiciria kwa kaida gaka thirikari ni kwendete ngere na ihenya muno gutikage na githagathago kigimainie na arutwo cio a secondary no ikurire ugwati munene muno kira turahoya kisije muno ni andu mahemberie miario toro miario niyo kindu gia bata muno makiria na tutige hadraina na gutige mirugamo kuga ati tutigocoka kirathi tondu ona mwagoma kisija ri kirathi no mugacoka definitely na thirikari ri itie kwiruma tondu ge bad ya muthenya ungete utina mbeca na kende auga ate bia ciekuo irabidi bad ya apologize auge bia ciekuo ni mekwandika rutani koguo ona thirikari ri itie kwa ina mithia iri nigo matiga ko maiga kindu getagwo confusion thini wa sector ya githomo we urauga ati gutie mbeca kisija ni na ndegwa de mbeca no wega tono wagweta uguo badine minister CS wa kigina wira kana ko implement no akende nyoro ri ne chairman wa budget
koguo ri chairman wa budget ri ni abangite kigena giki guthi handu haha. That means ni amenya ate behavior cikuhuthika kwandika arutani. Koguo ri ona thirikari ri reke maabitha a thirikari mari na mwari omwe nigo matikagerageza gwethagathago na confusion sector ini ya githomo. Na ngwiciria hau ne kwenda kurorwo na njira njega muno makiria. Musalia Mudavadi, the man of the moment. Noordin Haji, my good friend Enigma. Hey, Baba Fidel. Yes. Atikadete rogate una ke moni. President man. Mudavadi, who sits Haji, now sit at a high table. Harenya mairagairo. Gathuka kamata muno me hau. Gatari karacambicirwo na gwikirwo mutherero wa ruwi. Gwira kaingira no menya thufu hwaino kirwo Kisija. Handu harwo gathufu. Ugera kunywa thufu kega. Di mathaa ma 10. Uri uguthi mathaa ma 2 hwaini. Gacambicure. Gacambicure. Kahure mai. Ne kahure mai. Tigirira mahindi thicio. Hapana. Riu ri watwika ayari. Nio ni athiriti ya hakuhi muno. President men. The president's men. Ona Kisijari ni uli Kisija's men. Kisija ndwere matiaga. Ogethie uthini handu hena ka uthi. Murote kwagaho. Kidogo. No ega turania twakinya haha atia. Kisija twakinya haha atia ri. Ni kiure kiega. Na kiure kiu Kisija ri twakinya haha atia ri. Odo theri ona we muteti Kisija ona president kana we deputy president kana we muteti wa ikero kire kuri ni ukona andu aku ni ukona andu aku na andu aku tikuga ati na andu kana arata macenjagia na interest yeci mbere yaku okorwo ndena itanya ndena rio Kisija ona ina murata wakwa ona we murata wakwa itekia mbere no nja gukuruhania na nguruhania andu angi ndamenya ayari tafarida ndaguthire maundu ndagubanga ri ni megubangira wega no Kisija ndarora akaguria kiuria na ngukuhe na ngerekano njega hena gathabari twira ko muthi aguthie kuria kwina pass out umuthi ya kuria Gilgil ya NYS tugabangite kuma last week ikugikinya thaa 4 ngwire tuguthie na Karanja na no urathie kuo Nanguigua ndina ngoro yakwa ni kuigua. Ndiendaga cira kuragera. Ndinagera handu. Ndiendaga kuya muhiano. Ndiendaga gerere fe wenda kugeria. No. Kiuria ndori. Nenda nyanigire mundu mugi ndakamenya hari urorete. Ila wahota gukohe handu ndihitie. Hari urorererie ri. Ndamenya ona kadeti Kisija ri na ne ko na kere gucogera ni so but now we call a spade a spade. Yes, the mudo gwitwo Musalia Mudavadi na tona muhuti ha tukirora the profile and who he is as a person. Mudo wa guthikiriria, mudo wa betika, mudo wa bokerera ani go utatirwa dago uguo no ndaga kabura giciga sometimes no kamenya riu tondu kaige Kisija ri mutete ucio ri nginya handu akahutheka uru ono kemutugagiria na njira onene ri ni wega no uge he is a statesman no uge ati ni mundu agituika presidential which is very okay no ningi ri Kisija ri ni hendaga mundu rathogathoga maundu ukamenya haria kaherire wega gakamenya ni urakaraga atia we no nginya nguthoge menye kana ni urakaraga no tutiko hano Kisija ni njui in short ri tia kugagerera faini orori ni kiri gatho gacoba tari haha gatheti-ini no horo yo wekira uritu thiini wa kathiri gatatu guci ni mathomeire ndiramenya haria wenda kurora niki deputy president yona atire gatho gacagua atari haha ndoni atathie makuria mwena wa Rift Valley last week awa kiujuri makiuga ati omatiku mathirikari-ini ni methutha wa president ndinega magwetha munini wa president
harenda ugira mamurumie na marogire ate muthegi ri ndwagituike na wika atia na burumia ndu ta mboco but na no wega na mbitika cia gicigo giki itiguthira mukui riu gatheti ugate ni kuheanitwo mukana wa nginyagia 31st of December. Mukana utono mukana utono mukana no rauta mukana no rauta mukana. The contest between loyalist and sellout nia tokonia nagua era mauri na gwiciria this is not the way to go. Riu ri miario ya tokonia tukomerera ri ti miario mega ya kuguthira tondu turi othe turi andu a nyumba no wika gutaura sellout niki ndu netuo andu akwendia andu no tukonia tu no tuo ndu tutahutha hindi ya mau nicio ngati na njira nguhi acio nio mathiaga riri guthigana no riu ri ndarora ciaca ĩno rĩ ndarora rĩ hena gĩoko hena gĩoko ndũrakĩrora ũguo kĩruru ũkona tarĩ gĩoko kĩho nĩ kĩnene gĩoko kĩu nĩguo kĩrĩa kĩ irimũ rĩa nyakondo kĩho nakĩu wĩra wakĩo rĩ nĩ gũikia maĩ-inĩ magacabicabicoka mũtingĩmenya mũrĩ othe makagĩa munju na rĩu anyway na hĩndĩ ĩrĩa Kĩsĩnja ateti a kĩrĩma makamenya mbara iria mararũa kũrĩ harĩ kamatiga na harĩ gatiga rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ hĩndĩ ĩyo nĩguo magĩkunya moni na niĩ ndamenya Kĩsĩnja atĩrĩrĩ aya rĩ matirabatara kwarĩrio rĩngĩ na matirabatara kwĩrwo ũndũ ũngĩ nĩ maregete kũigua na mũndũ ũrĩa wĩna rũcamio rĩ. To be sincere, we are heading in a wrong direction as the mountain. Na watongoria rĩ tukĩrĩkĩre twĩno Kĩsĩnja rĩ wa mbere andũ matikwĩra gĩthũri wa kerĩ kĩndũ gĩtwo kiburi mũndũ akwarĩrio kaigua ena ũru mũingĩ no ũrarĩria mũndũ na nĩ mũndũ ararĩ na rũthiomi tondũ ũrakorwo kaĩ naruo na tũtige kwenjanĩra andũ nĩ maikare thĩ maranĩrie na to nginya atĩ tũiguanae meciria hapana to nginya atĩ tuĩke nawe atĩ tũtuĩke arata nawe na ningĩ ũngĩkora tũkĩiguana nawe kira kĩndũ he mũndũ ũrakuo ũrĩa ũngĩ kaũndũ atĩ tũtingĩgĩa differences wenda kũnjania Kĩsĩnja nawe kumĩra twambirie show ĩno kuma Januari nginya ũmũthĩ tweka atĩ tũikarikania ngwĩra ta njogu no irimũ itaikanagia ũgĩkona baitha Kĩsĩnja rĩ handũ maruta wĩra na mũndũ rĩ na mũtiari ngwĩra gũthoga nĩ kwega sometimes mũndũ ndagũthoga na thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩ ũtigĩtuĩka atĩ mũtikambicana nyinyi mambo yanyu nĩgĩ niona kĩhiko-inĩ rĩ ndihithaga njugaga atĩrĩrĩ ũgĩkona gĩko atĩ mũrĩ erĩ ũguo atĩ nĩkĩe gĩa thayũ nĩ kwagĩa thayũ mũingĩ thogotha hena gathĩna na hena mũndũ makungĩria ũrĩa ũngĩ wara hena ũrĩa ũngĩ rakungĩria ũngĩ wara atĩrĩrĩ tareke ngũrie kĩũria na reke twarie twĩ very serious rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mũndweke rĩ karĩ we Njogu wa Njoroge maracainire aca ti Njogu Njogu rĩ icio ndeitheragia mũno nĩ mũndũ wa kĩrĩa mwonaga kũrĩa kĩrĩa no rĩu rĩ Mandweke rĩ nĩo ndecirĩtie maroni ũmwe nĩ arĩ striker makĩmwe Njogu ni Njogu ũrĩkũ ũyũ ũmwe Elephant ai athakaga kũ woria atĩa athakaga Njoro athakagĩra kũ Ngai nĩ tondũ niĩ mĩbira yothe nginya media houses nĩ thakĩte rĩ ĩtakĩ ndamuona wĩ warĩ industry Njoro arĩ kana wenda gũthoma mabuku-inĩ no one retires says who kabaka tondũ mwana wake haro we Njogu wenda kũmarĩ kĩharo akĩna mũbira atĩrĩ Ngai ũteithie ngwĩre atĩa Njogu arathaka mũbira ndorora Maina ũrĩa athirĩte Maina nĩ mathaka that's not professional mararitaya ti professional yao Chelsea rĩ nĩ akũinamia gata matũ makĩtia irai
Chelsea matumakitie muno no matitumakitie ira twamakire Jumamothi Jumamothi twamakire piu kesi ja bururi wira mathina maingi muno bururi wira mathina maingi muno makiria thina umwe ni turari ha mathiri thina umwe ni turari ha mathiri uri kirabu ta kia Manchester asa horera turari horo mathiri ma bururi wa Kenya bururi wina thire muingi muno kendigane nawe na keri asa rwe kahoro ngaigua kiaria kanua ni turacokia thukuru ngaigua kiaria na kwira asa rwe kahoro njigua kiaria kanua kau oye ni tarumirio ndeke ya muthia but oyo coach waku ri nona Saturday ndizo tina Brighton iyo tukakuoni ora mekagwo mwakwa inya tulia takuonyesha venye sisi ufanya ndukegane muno no before baye coach oro ri okiuma wajerete Aston Villa coach oro Janzi thina sisi hatutambui aka merenio that 1 years that 1 years atire na thina ona ni akorwe 24 no ni kindu gia ndakaria muno ri ni coach uyu wa au ciana thina muingi muno ndigaetha gatubarie mukabira ni uyi ruga ndaike mwe sabu atia Bruno Fernandes captain waku omuthakithie position itare yake is a false 9 ate false 9 otwikire mauti hau atire tengeke haro takwena rire kiharo na hindi yo tigire Joshua aikarete githini na bao yaregirwo ndarigirwo ati viera gutawira atia no it is true riu kisia guri atiriri ucia guire hau ri amehuti na kirairu ri agithia thiini guthia thiini no tene ahutirie kuhutia arafu utake muthaki wa kirari hau wa Brighton ari akuona muvira ucio alikuwa ameotea ai mawatho mangiri na nikio juga kabe ngieherio tondu itangi ingieheretio VAR yo ri ngwiciria kungiri kwega muno sakuri kwenda ringi na transfer ere okuo igathira Friday koguo ri ningugura thaki ya Chelsea ringi mahara majambiki no game no me next game ri ni ya Liverpool na Manchester ona coach uyu ri United uri agathakithia uri agathakithia timu ici United gohe maumirira negere negere ai he muthikire athikiriria on wa hitithia kamoga tutu no menye tukusira baigagirira mukire kiria 3-1 courtesy of Liverpool weli amuthero amutatea kilimo kile yake ageta kilimo yake Kenya kondo horera gwiciria gwiciria mwana ka weekend kama umerera na atire thina no game ya mbere by the ari kick off ri ndiko wenjaga whichever team pressure mingi sana atinyi mwambiriria na rĩu nĩkĩ Manchester mambĩrĩrie kũhingũra ligi mambĩrĩrie weekend rĩngĩ tũthake ũtukũ twana Arsenal mathaka kathambe tũkũthũke rĩrĩ